mwiroreri ni no message ndirathoma ni ura cingihire muno cia kuwish mathukuru na ciana iria cirathi gwika igeranio cia kirathi gia kanana na ningĩ ona kirathi gia form 4 koguo nĩ nyingĩ muno na inyuothe iite gukorwo ngihota guthoma inyuothe mukorwo mukimenya ati kuma timu ya kwibanga ona arĩa mataronekana haha kamera-inĩ ithuothe tũramũwish all the best inyuĩ mũreka igeranio kana inyuĩ mwĩna ciana kana ona mathukuru marĩa mũthomithagia mothe na tabarĩra tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũbanga ciana citũ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmera tarĩu marathi kũhinga cukuru mena mĩeri ĩrĩ mũciĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana ciakwa no nginya cimenye tene nĩ tene na eko already nĩ ciũrĩ ũkũrũmĩrĩria atĩa nĩgetha ũndũ wĩno mũtumĩte rĩ mũgĩthiga thabarĩ na mũhinyie nĩgetha mwana ũcio nginya akagima na neke maũndũ manene agĩcoka kũingĩra maũndũ-inĩ mangĩ rĩngĩ marĩa ũtangĩenda aingĩre kahinda-inĩ gaka na ngacoka ngamenyithio atĩ ndege ĩrĩa ya mũthemba wa Boeing 787 ĩtigĩtie ndagĩka ta ithathatũ kana mũgwanja hau ũguo nĩgetha yũmbũke kuma kĩharo gĩa gũkũ kĩa Jomo Kenyatta International Airport na nĩgetha ĩthiĩ mwena wa New York kĩharo-inĩ kĩa Jeff Kennedy nĩkuo gũkorwo ĩkĩland nĩ ĩrathiĩ na mathaa 15 kĩndũ ndigĩtie gũkwĩra nĩ bei nĩgetha rĩu thabarĩ ĩno na nĩ yakuhĩha Pastor Bull na mbica nĩ wekĩrĩrwo hau nĩ rona no kwĩharĩria mareharĩria ndege nĩ weyo na ũkĩigua ndege ĩgĩtwo Boeing 787 nĩ ndege nene ĩno nĩ ndege gũkua andũ aingĩ mũno na turatanya president witũ nĩ gũkorwo akĩmĩ flag nĩgetha andũ magĩtuĩke arĩa marathi magĩthiĩ nayo na nimeokorwo magikinya mathaa 15 nitakuma haha uthi Uganda na mbathi mugukinyania nayo kuguo thabarĩ ĩyo nĩ yakuhĩha rĩu ona gũthiĩ New York bu no umekesha ubuku ndege uingire rũciũ uthi ũhunjie Sunday na mũthenya ũyũ ũngĩ buku no coke bei aikorwo nĩ facĩrĩre wega ndĩnama nĩ thabarĩ andũ megũkorwo mahũthĩrio mũno koguo rĩrĩ nĩ ikinya rĩega na rĩnene Kenya ĩtuĩkĩte ya gũkorwo ina na tugacokeria president witũ ngatho nĩ gũkorwo agĩtũhe maũndũ mega ta mau nĩgetha tũgĩcokererie nĩ ndakorwo ndaiga message nĩ nyingĩ mũno no Catherine he maũndũ rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩingĩra nĩgetha twarĩrĩrie nĩ twakĩagĩrĩria ũhoro wa mĩtugo nĩ twarĩrĩria ũhoro wa ndũgũ ĩrĩa tũgũtuma na ciana citũ no o toguo Pastor Bull akorwo akĩrĩkĩria ũhoro wa kana gaka kahĩrĩ na nĩ ũkũmũhahũrĩte hau mbere nĩ kuga atĩ gwĩ ciĩga imwe gwĩ kĩĩga kĩmwe kahĩĩ kenakĩo kana mũndũrũme enakĩo na gĩtirĩ hakiri nĩ wakĩmwĩra gĩtirĩ hakiri rĩ agwĩka atĩa nĩgetha akĩmenye rĩu nĩgetha gĩkĩgĩe hakiri nĩkĩ megwĩka Bull kana ndũrenda kũmenya mũgĩka ta nĩgetha mũgĩe hakiri tio matarĩ hakiri nĩ kĩĩga ona kĩa mũirĩtu gĩtirĩ nĩ cierĩ ona citirĩ mahĩndĩ o cierĩ citirĩ mahĩndĩ macitaga boneless ona mahĩndĩ tũtirĩ citirĩ cierĩ twaigana na rĩu nĩ hau rĩu nĩ hega ngwĩre ndeto ĩno ya Catherine rĩu reke twambĩrĩrie hau rĩu wakanũ reke njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa twaika history tondũ ndege nĩ yombũkana nĩ technology na technology nĩ njega mũno mũtũrĩre-inĩ witũ na no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene tarĩu ciana nĩ ciahinga cukuru na amwe mena thimũ njũgĩ gũkĩra yakwa ciana nĩ cigĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kuona pornography thimũ-inĩ rĩ ti kwĩyandĩra value tondũ kĩrĩa wona nĩkĩo gĩũkaga thĩinĩ waku o tũrĩa tugaga irio iria ndĩaga nĩcio ciĩnjakaga koguo meciria maitũ makagwo nĩ kĩrĩa tuona andũ magĩka maũndũ ma pornography noguo nĩ tũgwĩka and by the way ndanyita kĩrĩkanĩro tondũ Daudi rĩ tamaka onire pornography ĩmwe live ya mũtumia Uria na arĩ mũthamaki na we wĩ mwanake mũnini Ngai na nĩguo hormone ciũkaga na nĩguo marĩte bruba na kĩrĩa gĩothe koguo no nginya tũkamenya atĩrĩrĩ ũrĩa ngugĩte you tame nĩgetha ndũgatuĩke lame koguo technology nĩ njega tũngĩmĩ manage no wona twetĩkĩra kũmanagwo nĩ technology twĩ ũgwati-inĩ njoke njuge atĩrĩrĩ tondũ twĩngĩra technology na ndege ĩyo yombũka wa Karura atĩ twĩna arata aingĩ mũno arĩa twĩtaga online na njĩre ciana citũ o nĩ ithuĩ twĩ haha ona acio maratũigua aciari ti arata othe a online ũmamitaga offline tondũ thaa ici nĩ ũkuona kĩmũndũ online na kĩmũndũ kĩu kĩbangĩte ũrĩa gĩgũkũnina koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya technology nĩ njega no nginya tũmĩ manage koguo ciana citũ mũgĩthiĩ internet kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩthoma maingĩ biũ koguo nĩ wega hori rĩrĩ tũgĩka maũndũ ma gũ entertain maũndũ tweka maũndũ ma ku entertain na maũndũ ma gũtũthomithia
turire mehia na niguthoma kiugo tu kimwe na githungu ati if you do what is wrong you'll be severely punished, you will die if you do not let yourself be corrected. Ati wona weka oru iherithia ryaku ni inene no nakoro ni uthuire gukanio ni ugukua ni thimo 15 kamuharige 10 Proverbs 15:10 tondu mandiko ma Ngai wa karurari nimo utheri uri ogutuma tuikare right niguo kwoguo ciana citu tugucicokia o haria Bishop oigire aririo horo wa Rebeka no iga tutigetue ni tui muno na nikio reigwa hindi ciothe tukirwa ati ni Bishop ati onia kana njira iria geguthie nayo na gatikoima ho reke mandiko maya makoro thiine witu muno ona ciana citu makoro meyurite nigetha ngoma kirehe maheni makere okoro rindi we ni we na kiugo Bishop pastor ni oiga kana gaka mwana ri kejeira gikirinya gakabe kabiri mwe kandi ukagega serere gatioyo kuria kuumire no ru ni kugarurukite tondu tubiri ni turanyito na thutha kai na reke inde mwire uria mundu ombito na thutha kana wakatira gatiri mami uga sit down iyo sit down ri iumbito tu ya kuruta It's true. Ndio wona mundu eigira sit down break ni ciathira na ningi tucoke tumenye haria turi ta ciari na holiday no ndei hu muno actually wakanura first time ri ni ndathi macukuru ri ciana ta ikomicio gacikoiga twina nda tugwika atia na ni wega kaire tureke ngwire na nikio giatumaga kahe gatikorio kuria gekumite tondu kabe no gekire mundu ibu no gatikuage ibu riu kugono bia tukamenya atiriri naguo ukimu ri wikuo witagwo mukingo na by the way mukingo ingihite muno tondu turero atiriri 40% ya na ni ciana cia between 14 and 24 hau nitagwo ito witito na nejugaga atiriri wakarura na Bishop gutire hindi rwagirukaga mukingo gikataro wage ukioguo ukomunde asa na ciana citu by the way ni cinjiraga atiriri rwage rungikihe ukimwi na rutingi ko heto nditagwo human rwagiti human koguo na ni kwina mundu arinde naguo ndinoka haha ukode mundu no ndenda kuga atire twinyite tutigathie kwireherera to no tukarira koguo kahiga kona ko ni twaigua no gakomo na kona thutha no kareho ukimwi na ni wega turia njugire ati muciari we murutani ucio ngi wa bata muno ni murutani wa Sunday school tondu cukuru ni ya hingo mwarimu uri athomithagia gikanyito na marwa nyita and by the way ndiraria ni kuici ciana cia Sunday school yakwa Deliverance Church mire ma candidates chakati ni uga muhetuke na muhetuke mwarimu ri amathomithagia nigetha makahetuka no murutani ri ni rugendo parenting is a journey kwoguo ni wega tukamaruta tukamonia atiriri hari ugwati wagera haha ni ukuona ugwati tumahe omenyo kwoguo kana gaka no tugukahita tondu reke inde mwire athuri magikwena matigakue tutingiciara no karia gekuo thiini wakwa no ndigaciare no na hena undu murito kwoguo ni tukumarerethe tukimenyaga ucio niwe wina mbegu kwoguo tumariire othe gutire mwana na kiana gutire wanda na mugongo na reke njuge muciari gutira makania waku anyitete grade cigana ni njugire wako ni ndokite na grade taranyitika no ndiarigirie hindi yengi ni ndathire nginya ngithie ruraya koguo ni wega umenya ati rucio rwaku ri ruri moko-ini ma Ngai wihe mwihoko na mandiko muigite atiriri mwihoko ri undu disappointaga hope does not disappoint reke njoke haha ha mwiri Ngai atumbite wega na ningenaga tondu Ngai ndatumbite ta ng'ombe tondu hindi ndio ndiciragia atiri ng'ombe na hathutha kamutingoe ona gatihumbira gakiria no Ngai agatumba wega agekira kiria gatagati ka maguru na ni njugire ndoiga atiri urugari ri by the way urugari ni kuonania maumbito ukombika tondu kajoni tugete kajoni katugete aburu kamundu kau gatagati witikaniria heana kagia gakurugama ri kagia gakurugama ni no tumake no anyita koko kurugama ti thina ni gakuhe mwerekeo na reke njuge atiriri twi no gwati munene tondu aciari riu maranjira atiriri wakarira tumahe condom reke njuge atiriri demons do not respect condoms twitigire Ngai gukira mahu twitigire Ngai tondu Ngai niwe watumbire na agitwikira feelings icio na gutire undu uremaga Ngai ni ndimeraga ati nduhoere kiga giaku
okay, I have an appointment with my destiny na gikome na gutire mundu ungikua wa karura kana bull ni undu wa kwaga uhoro ucio wa sex niguo ndungikua ona tumona ni twiraga tutingituthuka yateke yo wa maspam gakaba tiriki gatingituthuka koguo no nginya tukorona gwicuma yidro ikigo kiu kwinyitia twinyitie biu otherwise tugutwika muhuri wa mbego na mbego ni cithiraga na rurire ni rukuhuka bishop tutigututhuka igatituthuka ndeto yo ndi njega muno makiria tondu uko Catherine araiga no nginya utwitwa tondu aiko wina miaka 18 kana ona kairitu ka class 8 ni wagirire ni gwitwira itwa na urore woni ati rona giko tutiratwarana na mamire ni ndirenda destiny yakwa igakorwo ona nie njega na njokio haria ningi he muciari ciana ire guthie ringi boarding aria iretu kana anake ni mokaga na mitugo itiganite ugakora cukuru kwina homosexuality ugakora kwina lesbianism koguo kairitu gakuona akori ni wagirire ugakaroroko na tiriri company ya mwana uyu muno ri tene ndarenda gukoma kwene arenda guthie gukoma gwa tuiretu bedroom yake ni arahinga muno by the way ndamwira ndina kimwana kiri form 4 na ni kimwana giakwa ni ndakirire undu umwe as long as uri rungu rwakwa bedroom yaku ndikana kore ohingite even a single day ndeingiraga ku ngarora nyone kana ngore condom nyone kana ngore dawa cia kurefia nyone kana gwi kindu ingiona gitari kiega nigetha ingirora nyone mwana wakwa kwina tumaundu arahitia ri ni ngumuikaria thi ndimwire no gutiagiririkiire noguo uyu araiga ri ni ndimwaragirio na nie ngamwira to nie tani ndi na miaka 18 ni undu wa gutua itua ndiari na mami no ni hari handu ndathire na ngitua itua nie ndumitwo ngendie minji ni my mom Nyeri ndathie ngikora ngari gutire koguo na ndiramenya ngwika atia ngicemania na kairitu tawe twathomaga nawe getagwo bed no tondu kiugo kia Ngai kiari kia uingi muno thiini wakwa ni kiugo kia Ngai nie kia ndeithirie ngiuria rugo gucoka guthia atia na ndire na gwa gwithikoma akinjira ndukamake ni ngukuonia kuria tugukoma ni kuria ndatwarirwo kwa mbere ri ndatwarirwo kirabu ngirigwa atiriri guku niku kaibethia ikaraga kundu kuhana ou aikinjira weri ni ukugongomwe ngimuria niki ndiragongomwe ni ndie ndagonga akinjira ndugakimake tukiinuka ri ni anjiteire kanda ni ukimenyaga tene ni gwakorwo na ma connection ngi connect na kanda yetagwo mucero ngiro wendo kama keshiro uguthie gukoma na kanda eno ti njuru ngimuria tugakome gwake ngihaica ngari to ni ndari na abundance ya kiugo kia Ngai na ni ndeyo ndi mundu wa gutua matua koguo na ndatwarwo kuria ngutwarwo ndiaria kiugo kia Ngai na no nditeithura mutego-ini uriku ni twathire ngeigirio rujin ngiuria guku na kuuri niku akinjira turakoma guku no mbere ya tukomete ri ni tuguthie twambe turie ngimwira atiriri no na tugithiaga kuria ri urenda tukome ni undu wake akinjira niwe nie ni nyendeirio we ni bethi ciringi 8 koguo nie ni turakoma nawe ngimwira kiugo kia Ngai kinjiraga atiriri na kuo gukomania kwa andu aria mahikanitie ri gwikirirwo muno no tondu nduhikitie nie ndirona ta tugukomania akinjira we ni kuuga urauga ni tuthie tukarie tugithie ri ngeigwa ndiguthi kuria ngicoka ngeigwa kiugo kianjariria atiriri naguo mutonga wandu aria matetikitie ni ndiarite kindu ngithie nie agitia nguku agitia chips agitia Guinness na ninge mwira ota icio na muthota wa vanita niguo ngonywa ngikira Ndarire nguku yende ndarire nguku yende thie tondu ndariaga na mandiko na nikio ndirenda ciana citu imenye kiugo kia Ngai ona to ciana citu ona we urathikiriria gutire kindu kiega ta kumenya msimamo na gutua matua na gutire kindu kingi kweheria matua-ini maria utuite tondu ngomona ndamakagio ni guthioma ngomona ndamakagio ni unabii no ngomania makaga ni ngoro ya matua ciana citu ihote gutua matua na twathie ni twarire na tugicoka akira washimeni ni ona ndiraikara muno ndirenda kwigagura njoke nyumirie ngimwira kwigagura ni ndiregagura agithia akiruta nguo ciothe riari rita riakwa ria mbere bur ubora kuona thuti ya ni ndamakire akinjira ati niki uramaka ndirenda gukuona uguo hana ngimwira mandiko ma Ngai manjiraga njaga ya mundu muthingu ndingitikirio kuorwo ni mundu utari muthingu akinjira ni urathaka ni ndarikeire tondu Sunday school
nie ndaciarwo ndatwarirwo kanitha ndina thikũ 8 no igwa Sunday school nie ndereirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai koguo nie ndiũĩ ũndũ Nĩ wega kuhitha kiugo kĩa nĩ Ngai wega biũ. ona korwo twahe ciana thahabu wona maundu maramamagegania marakumakia ndukura nie ndikũmaka no nĩ ndarorire na ngĩgĩa ngĩũria mundu kĩngĩ gũcinda hinya gĩkorwo kĩna hinya Na nĩ gũgũkĩra wetereire hau mũico mũno ũrĩa harĩcire. Nĩ wetereire. Wakarura nĩ ndĩrona at home nĩ ũrenderera ũhoro ũcio mũno reke. Ehe. Bishop nĩ ũreyuga tiye Reke. hasta nĩ ũreyuga ndienda kwaria ũhoro wa matua na kũmenya kiugo kĩa Ngai we aboreki haria Adauda ũkeria mũno. Ko tha ici hena mundu wĩkĩrĩirwo TV ya kamera nĩ arerorera it's true na rĩngĩ athiĩte kuo nĩ ũndũ wa kwaga foundation desperation no nĩ kũrĩ Ngai otoguo Catherine araiga nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩ acũthagĩrĩria matua ma mũndũ akĩruta thuti ya Ngai ngĩgĩa na ngiuga he gũkũ nĩguo gũkoragwo kũhana akija ndakũhe ndagĩka ica ngĩrĩkia ũguo rona hana nĩguo ndĩrenda ngĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga njaga ya mũndũ mũthingu Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ areka yonwo nĩ mũndũ mwĩhia akĩnjiria nĩ ũrathaka na nĩ akĩruta rũhiũ akĩrũhagaria agĩcoka akĩnjĩta cũthĩria haha ngĩcũthĩria akĩnjia nĩ ona rũĩ rũrũ ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩraruona haha andũ arĩa thĩnjĩire ho ngĩmaikagia we nĩkĩ ũrandeherera ngĩmwĩra na niĩ reke ngwĩre maandĩko ma Ngai manjĩraga thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ aiko Ngai nĩ agarũrũkĩte rĩ njĩtĩkĩria hoe niĩ thiĩ ndĩ mũtheru no ndũgũkoma nani na ngĩturia maru ihoya to nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndahoire nderire Ngai ndamba kuoya mehia ma mũcero etagwo mũcero ndahera mehia make tondu ndoĩ ũrĩa areka cũthĩrĩria na mũtumia wake arenda kũnyana ngoro ũguo no tondu ngĩneana moko-inĩ rĩ mwathani mũririkane tu no garũre meciria make ndĩihoya-inĩ ndaigire mũndũ ethuti ya Ngai akayũrũrũkĩte aririte ngĩrigwo kaĩ gwathi atĩa ngĩigua rũnjing nĩ abunjwo gũkĩingĩra andũ gũkĩihũra andũ akiuga niĩ nĩ ndamaka ndona rũhiũ rũrĩ igũrũ rĩakwa mũirĩtu ũyũ nĩ wa Ngai mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai niĩ ndirĩ mũndũ itarĩ ndetirĩrĩria njĩtĩkĩria injĩkĩre nguo mũirĩtu ũyũ ahoere tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai mũcero ngĩmũhoera ndahotheirwo ndendetie minji ciringi 10 na ciringi thire kwendia minji na gũtirĩ thimũ koguo mami ndaramenya niĩ kũrĩa ndĩ rekei twĩre ciana citũ ona ithuĩ tondũ ona ithuĩ no tũcamanagia na maũndũ maingĩ reke tũtuĩke andũ a gũtua matua nĩ tondũ twatua matua thĩinĩ witũ no tũkũova kamwara wa caitani niĩ ndahotheirwo gũkĩhonoka andũ marĩ rũnjingi andũ 15 maroka mena thuti cia Ngai tondũ nĩ amera ũyũ mũndũ nĩ wa Ngai ũrĩa ngwendete kũmwĩka nena katoni nginya na mbeca akanjũria nĩkĩ ũrenda ngamwandire kĩndũ ndĩrenda maandĩko ma Ngai manjĩraga kũiganwo nĩ Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo ũcio nĩguo tonga ũrĩa mũnene niĩ nĩ njiganĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩ ndabindĩtwo na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakwa makĩhonoka magĩtĩkia Ngai ngĩcangĩrwo ndainũkire na 30,000 mamu anyu ndekũria waruta nĩ ndamũheire rũgano ona nĩ aranyona mũciĩ-inĩ ũyũ gĩthĩ kama muacio nĩ kũndera wega minji nĩ ciendirio arĩ hakuhĩ kwendia ingĩ nyingĩ no Ngai nĩ aregire nake mburi ndĩrona ũkĩhĩahĩa nĩ ndeto ĩno ya ciro ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkũbatara kwandĩkwo ibuku nĩgetha ciana citũ cingĩgatũria nĩ tũgaciĩra nĩgetha ũtuĩke kĩririkano tumĩte kũraihu harĩ aspect ĩngĩ very important harĩ ciana citũ na especially tũirĩtu mababa ma tũirĩtu arĩa mena tuo nĩ wega ũkera kairĩtu gaku I love you oh yes tondũ kwĩ kairĩtu kũrĩ athuri nĩ makorwo marĩ very economical na kiugo kĩu I love you na nĩkĩ mũrega gũtwĩra kaingĩ by the way okay nĩ mũthuri Mũafrika na Mũgĩkũyũ ciugo igĩrĩ I love you and I'm sorry cima haraihu mũno rĩu no ngĩtene mũthuri akwĩra andũ matitindaga ho ndeto icio waikaigua werwo ũguo nĩ sorry werwo tiga ũtinda ũkiuga kiuge sorry na ngiuga we andũ matitindaga ho we ũkwendaga atĩa but nĩ wega mũno kwĩraga kairĩtu gaku no menye my daughter nĩ ngwendete nĩgetha ona akora mwanake ũngĩ na gũkũ akĩmwĩra I love you rĩ rĩu kiugo kĩu nĩ akĩmenyerire no kamwĩraga hey my daughter you are so good you are looking lovely wow you are so smart rĩu mũirĩtu ũcio akora njamba ingĩ na gũkũ ikĩmwĩra
you are lovely ri ari gwatiriri ciugo ici ndamenyerire but airetu angi ndonaga opportunity ya kwirwo ni muciari wake especially a man ona ria mararerwo ni single mother make sure kana ni guka we uramwira uguo kana ni brother yaku and kokamera kama my daughter these days ona venye uko na shape mzuri tika ko limit ciugo icio you are looking good no kamenya na huko kwina mafisi either kamenya kwina ki kwina mafisi mama gurumeri ugaka prepare no gakeraga you are beautiful ona ria wahota kairetu kaure gatware out muthi handu mukaria mukanyua kahwa nigetha coffee shike kareterwo riu ninjui security yakwa rorongima tondu mafisi mothe riu ninjui ni marakaru tondu ni ndatigua no ukera kakairetu gaku I love you nako kamwana ona wi muthuri ira mwanake ucio imani wi sawa wewe mundurume biu wewe mundurume wewe njamba wewe sawa we ni wega makeragwo na you beautiful nigetha akirwo ni ungi akamenya ona nyina atindakimura kana ithe atindakimura so you muiretu ukamwiraga you are beautiful wina shape thaka nako ni mutumia ukera muiretu waku riu ginya hips ri stacia wakari riu ginya turacieta kisia njugiro cia ciugo njugiro mathetha ndugu mathetha ni no me riu mathetha ndugu mayo kariu ni uramera kambe ni wajia kumathetha riu ukera muiretu waku wina tunyondo tuthaka aka hau we bu no athi muno let me tell you we musiari mundurume kabirini ni ukwira kaini we muthuri tugukera but we mutumia ri ni wagire gukera no we muthuri ri number 2 ni wagire gwaikaria thi be open mwira na ni uragire nyondo uraga kumwira let me tell you we aga kumwira this is very controversial no we aga kumwira there are people outside there akumwira no kamwira my daughter ni ngwendete na wihe gitio ugo wajia guthakara ni wona nginya tukuone uracenjirie wari miti ciugo icio wari guciuga no wari cokucemania na mundu amwire you know mama ni ndanditire twakwa tuhitukiro tunina tuikaraga ni tukaria na ni ndanditire different kind of people mundu wareretwo ni ithe wega ni ukumenya na mundu tareretwo wega umiraga I love you akwira kai weha ona nakwira ndarenda gukwira I love you back thimu-ine weha okage na nduthi ona ndaruta helmet ni uramwira sister tugithire na helmet ye nigetha ona nigetha eroreria aria matakomete nigetha makoro makiona ndege eno ikiumbuka kugo ndenda tuheane ndeto kiugo giaku kia muico na njira ya hakuhi muno nigetha ona ithu tuone uhuru uri gukiuga iguru rigie ndero ngwanjiriria nawe bishop njoke ndikirie na wakarira ndarikania nawe githitiguo nie no kuishitira na ile ciothe ireka kigeranio I wish them all the best na okire kugia nakio aikoro ni urutete wirutanirie kiu ukugia nakio kiu nikio kiega nawe you can do better wathie college na ndurikitie we urathie kurua ndurikitie we mwiritu urarikia form 4 ndurikitie we na maundu maingi membere yaku nawe muciari aikoro ni mwana ucio ni erutanirie kiu arehe mwamukire muteithiririe na ndukamuringirie no nginya eke kothi ya ng'ania tondu anyina ng'ania ni araugire kina nikio kirekwo kiu kiria arenda gutuika mwana ucio na mu encourage ona korwo ndegutwika kio tondu he mundu wenda gutwika kire gitari kiega mu encourage ndukamuhinyiririe muno ndukamu judge mu encourage atuke kindu kingi ngai aro muranima muno na andu aria othe makundumite ngeithi ni ndamugeithia inyothe ndigera kuriganirwo ni mutumia yakwa ndikae gwa kuinuka Pauline gitie hingirwo Pauline na tuhitwa kwa Victor na Mike ne maranjirorera ndi mwendete muno na ni wega ni gwitikira korwo ndija na haria ngukira githakira ndikinya muhingurire no ni turarikie ndake no kugo Pauline the next few minutes age no gukorwo agikinya haya no ni guikanga guku na ndu makenio message iria ciingira no ndu wa testimony yaku bishop ni nyingi muno kugo no wateithia andu aingi muno kuringana na rugano rwaku na aingi ni mahoete namba ciaku kugo no gukorwo ngikunengera namba ngikuhe namba cia andu aria maroria namba ciaku kiugo giaku kia mwisho ni kiugo giakwa kia mwisho kiria ngwenda kwaria ngiariria muciari na ngiariria mwana ni njuge ati ciana citu ciarikia thukuru ti kuga riu ni twanogoka ti kuga ati ni tukuiga mataro thi ni wega tomariria tutekunoga na ndimawicire othe aciari na ndimere ngai aromurathima ni wira mwega murutite na mutigaikie moko riu ni hindi twambiriria rugendo tondu mwana ucio waku wa kairitu riu areciria tawe no tondu ni kuri ngai ri tumaririe na tumere merute gutua matua na tumatware nyumba-ini ya ngai wicire mami ndimwire thengio mami gwakwa kindorera mena Royce na Joan othe na kanitha wa Grace Chapel ni tondu ninywe munduite ndungata ya ngai
na mugaikaraga mukihoyagira na mukindiragirira na njuge kameme irotura na Ngai arathime kibindi giki tondu andu aingi ni tuteithikire kuo. Thank you muno. Amen. Karira guthoma kiugo kia Ngai njuge atiriri mandiko maratwira thimo 4:14 ri iroiga do not go where evil people go, do not follow the example of the wicked. Koguo ciana citu o hamwe ni ithue tutigathie kuria imaramari cirathie na ndaigua tegene kumbuka rombuka koguo na tutikarumire njira ya maundu maria moru njoke njuge ni wega muno ni my husband to ni andehire na ni anjetereire Mr. Karira Ngai akurathime na gwike wega njambi nacio mwe mucie. God bless you. Niguo nigo kuga o mucidi wo muthi wa 5,000 namba yaku yathirire na 0722 ikarikirira na 175 wene wakorwo kihota 5,000 cio muthi kinya tunane hindi wengi. All the best wishes kuri candidates othe. Tunane hindi wengi. Ngai atukinyanira mugie no tukumwega. Goodbye. Na tukoro tugikinyita mbica cia airport thaisi president ndona ni akinya koguo ni hindi tuko tukimenya ndege uria ekwirwo na uria kumbuka na hihi ni tugakimenya magakinya atia muheani mwerekera wako ni njui ni ekirite mbica gicicuni giaku koguo ndege ni weo 787 ekiharo-ini kia JKIA na egukorwo ekiumbuka anytime now nerathie ku land New York kiharo kia Jeff Kennedy thini egukorwo ikinya kuu na mathaa 15 koguo egukorwo ekiland